Ceceni ya Inoro TV. Ukire mwega o rĩngĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha njoke ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ciana bilioni 3 milioni bũrũri-inĩ itirĩ na aciari. Ciana 3 milioni bũrũri-inĩ citirĩ na aciari. Amwe ao maikaraga mĩciĩ ya ciana, angĩ magĩikara na andũ metainwo, na o mũthenya ciana 700 nĩ itigagwo itarĩ na aciari kumana na itũmi itiganĩte. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya mwaka wa 2020 ya gĩkundi gĩtagwo Just One Africa. Riboti-inĩ ya ũtũũro mwerũ, mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbui nĩ aratũtarĩria mũtaratara wa watho wa kuoya mwana ũtarĩ waku na kũmũtua waku. Mũciĩ wa ciana wa Happy Life itũũra-inĩ rĩa Roysambu, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, kwa ihinda rĩa mĩaka 20 makoretwo makĩamũkĩra ciana iria itarĩ na areri kana arĩa matiganĩirio nĩ aciari ao kuma matũũra matiganĩte. Kiuga ona wona ciana ici theũkĩte ũũ, amwe ao magĩũka gũkũ makoragwo me hatĩka-inĩ. Ciana nyingĩ ikoragwo ciũkaga na maũndũ maingĩ mũno. Imwe nĩ ũndũ wa kũrogotwo kũrĩa cikorwo cikĩtio, nĩ ikoragwo irũmĩtwo, ingĩ ciahota gũkorwo cikĩtio rũĩ-inĩ, ũkona nĩ nũme ta ciara, ingĩ igakorwo cikĩtio mahuti-inĩ, nĩ nũme nĩ nyamũ. Twanareherwo mwana ũratetwo mũtitũ, akarĩo gũtũ nĩ nyamũ, na nyamũ ĩno ĩkamũkururia ĩkamũtwara hakuhĩ na bara, koguo akonekana akaga gũkua. Ingĩ ona ikarĩo nĩ thuraku. Kũrĩ ikoragwo ciĩna malnutrition. Malnutrition yani tondũ aciari amwe matikorwo makĩenda gũcirera kana gũkorwo nacio, so matikorwo makĩrĩa wega. Especially during COVID, nĩ tondũ ciana nĩ cirateagwo mũno, na ciateo mũno tũkaga space. Twagĩrĩirwo tu nĩ gũkorwo tũkĩhold at least ciana 55, no mostly tũkoraga rĩmwe nginya nĩ tũkinyirie 65, tondũ mwana rĩmwe nĩ arehirwo ũtukũ na ndwĩ mũrega. No mostly rĩu njuge one of the biggest challenges tũkoretwo nayo nĩyo ya gũkorwo nginya ona rĩu nĩ tũihũrire na tũtirĩ na space. 99.9% matiteagwo atĩ tondũ mena thĩna, mateagwo tondũ aciari arĩa maramate nĩo mena thĩna. Africans tũtirĩ tũrambia gũ take issue ĩno ya mental health seriously. Mũndũ ahota gũkorwo atũrĩte arĩrĩte, atũrĩte ageretie kuga ndirĩ sawa, ndirĩ sawa, ndirĩ sawa, na gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria, na mũndũ ũcio rĩu akinyaga handũ nginya agakinya point ya gate. Thutha wa ciana ici kũhonokio, macokaga makaheo ũtũũro mwerũ mĩciĩ-inĩ ya ciana, mwene mwana agĩthiaga na mbere na gwethanwo nake. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mother offer thĩinĩ wa adoption, na kũrĩ adoption agencies arĩa makoragwo marĩgĩstĩtwo nĩ thirikari, na no ũthiĩ ona no wĩre social worker hihi thibitarĩ ona ũtanagĩa mwana ũcio, na uge atĩrĩrĩ, niĩ mwana ũyũ nĩ nemetwo nĩwe, na handũ ha ndĩmũte kana akue rĩ, kaba ndĩmũneane. He maratathi mũndũ acainaga akoiga nĩ ndaneana mwana ũcio, na mwana ũcio agakirio nginya nĩ igoti atĩ no atuĩke adopted family ĩngĩ, na ndũkacoka gũka kuga ndarĩ na mwana wakwa. Na mwana ũcio twandĩkĩrwo police letter yake rĩ, tũcokaga tũgaikaranga gũkũ nake, tukamũtwara kwa children's office. Children's office makandĩka case report ya mwana ũcio, tukamũtwara igoti-inĩ, agĩkwĩra ĩtagwo committal, nĩgetha igoti rĩmenye atĩrĩrĩ, mwana fulani okorwo ateirwo Kamũkũnji, Happy Life Children's Home nĩo mena mwana ũcio. Imwe cia ciana ici nĩ icokaga ikona kanya kangĩ na makagĩa na aciari angĩ thutha wao kwĩrutĩra na makĩrũmĩrĩra watho, mwana ũrĩa marenda agatuĩka wao. Ciana cia ihĩĩ nĩ cirateo mũno mũno mũno, na ndiũĩ nĩkĩ, na no cio andũ matendaga kũ adopt rĩu ningĩ. In fact, ona ta rĩu gũkũ twĩna ciana 57 na 37 nĩ ihĩĩ. Kũringana na David Hinga na mũtumia wake, mbere ya matuĩte itua rĩa kũgĩra mwana wao ũrĩa mũnini mũciĩ-inĩ wa ciana na kũmũtua ũmwe wao, meciragia ciana icio nĩ kũgũrwo igũragwo, matekũmenya kwĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, amu mũndũ o wothe nĩetĩkĩrĩtio nĩ watho. No thirikari nĩ yarũgamirie mũtaratara wa ũheani wa ciana nja wa bũrũri kũrĩ mweri 11 mwaka wa 2014. Okay, twarĩ na ciana inya, ciana citũ. Na harĩ ciana igĩrĩ twateithagia no ti gũkĩ-adopt acio no kuoya tũkamateithia. Rĩu koguo ciana citũ iria ithuĩ tũgĩte Ngai atũhete nĩ ciana inya. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkĩongerera ũcio ũmwe. Mũciari ũyũ rĩ agacokaga adoption agency ĩno rĩ magoka gwaku mũciĩ gwĩka ĩrĩa ĩtagwo home visit, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ watwĩra nĩ ũrenda ciana igĩrĩ rĩ, wĩna itanda cia mwana, mwana ũyũ arĩthomagĩra kũ, wĩna nĩ ũgũrĩte nguo cia mwana ũyũ. Rĩu matuĩka satisfied atĩ kĩrĩa no ũhote rĩu kuoya mwana ũngĩ wĩikare nake rĩ, rĩu magacoka document iria ciothe macirora rĩ, macicompile rĩ, rĩu magatũrehera. No nginya tũkiuge tũrenda mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, mwaka wa mĩaka igana tũrenda maũndũ macio mothe. Tũgĩcoka tũkĩnyitithanio na ngwatanĩro ĩho ya ĩrutaga wĩra ũcio rĩu wa kũhota gũ-connect na mĩciĩ ya ciana tondũ mĩciĩ nĩ mĩingĩ. Na ũrĩa mekaga nĩ atĩ ta rĩu megũkũhũra mbica, if you're a single mother makũhũre mbica matũme, gũkorwo you're married megũkũhũra we na your spouse, na gũkorwo nĩ mũrĩ ciana ingĩ mamũhũre the whole family. Then ithuĩ tuoyaga mbica icio, rĩu tũkarora mbica ici rĩ, kwĩ mwana gũkũ ũngĩhana family ĩno, tondũ rĩu ningĩ ndũkwenda kũheana mwana family athiĩ arege gũfit kũu. Nimejifunza kudhiliwa. Kũringana na imwe cia ciana iria cikarĩte gũkũ kwa ihinda o nginyagia magakinyia mĩaka ya kwĩmenya, makoragwo maihũirwo nĩ nyota wa kuonio wendo wa mũciari kana arata, na nĩkĩo he bata mũndũ agaceragĩra ciana ici mahinda kwa mahinda, agaceragĩra ciana ici mahinda kwa mahinda. Mũndũ ũyũ nĩ ũihũragia mathenya mamwe ma ngoro ciao mona kwĩna andũ mameciragia. Ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkiumĩra mũno na njĩra nene nĩ atĩ ciana ici ikoragwo igĩetha wendo. They really desire to be loved, tondũ ona ũkĩhĩtũka ũguo nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ akũnyita. Like the other day I just visited here in the school na ngĩtembea ũguo, mwana agĩũka na akĩnjĩra, "You look like my mom," and that really touches someone. Nĩ ũkuona mwana araina karwĩmbo, aga come up na rwĩmbo rwa kuonania, "I needed love and I found it here." Chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Nona ta rĩu ciana citũ nĩ tũciheanaga mũno for adoption. Rĩu mwana ũyũ kũngĩkorwo aikarĩte kuma gũkũ kuma rĩrĩa aciarirwo agakinya gũkũ mĩaka 19 na rĩrĩa adoptwo, ambagia kũria, "Kwani mama yangu ako wapi? Kaĩ mami witũ niĩ, kaĩ niĩ itarĩ mami? Ng'ani aronire mami nĩkĩ eko mami witũ?" Ciũria ta icio. They really desire kuona mũndũ ũramonia they are still important in the society. Ona research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ yonanĩtie atĩ mwana ũrĩa ũkoragwo na mũndũ tu wa gũikara nake, akamũnyita tu, akamũhutia, that touch nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe kũhonania thĩinĩ wa mwana. Koguo we ũrathiũrũrũka kũu ũguo njara nĩ wateire mwana waku, coka borithi mere nĩ wahera, nyitwo mĩeri 7, tondũ no mũhaka ũkũnyitwo mĩeri 7, tondũ gũte mwana nĩ crime. Ĩ coka ũcokerio mwana waku, rĩa thĩna na mwana waku. Mwana ũreretwo atarĩ nyina, ona angĩheo kĩ, mwana ũcio tũrana kĩũndũ thĩiniĩ. Gĩthomo gĩa bata kuma kũrĩ imwe cia ciana ici nĩ atĩ nĩ wega mũciari ona mũtũrĩre ũkinyĩte mũico atanakinya gũtua itua rĩa gũte mwana agecũranagia na akeyũria mũtũrĩre wa mwana ũcio rĩ ũgaikara atĩa atarĩ ho. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa ciana wa Happy Life Juja, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno, Njenga wa Wambui, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa 3. Guo nĩ mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kuma kwĩ Njenga ũmwe wa Wambui tũthiĩ nginya kwĩ Njenga ũngĩ wa Wambui. Njenga wa Wambui, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kanae no akĩona anake a Wambui ũrĩa merutanagĩria. Na nĩ akũhorera. Ĩĩ. Ona ũngĩrora njamba ĩyo nginya ĩkĩribota rĩ, Njamba nĩ ũrona nĩ ĩkoragwo- njamba horeru. Ĩkoragwo ĩhorerete. Nĩ ndĩramũthikĩrĩirie hwaĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Waihũra ĩ, na rĩmwe nĩ ndĩyũragia na nĩ njĩra njũani atĩrĩrĩ, agakĩroraga andũ acio matikanacũnge studio, tondũ angĩkorwo ũtukũ ũcio mũrarĩ o wĩra. Niĩ reke ngwĩre atĩ kiuga thaa 7 nĩguo tũkuma harĩa kera. Nĩguo. Twakĩrĩkia gũkera thaa 7, ũgakinya mũciĩ wĩbarabarie kĩ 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 ukurugucu nĩ 8. Correct. Ũgakoma nĩ 9:30. Rĩu ningĩ ũcoke ũkĩre tene. Thinacara na ithu acio. Enyewe wĩra nĩ ũrutwo. Tũrute tũgwĩta Dr. Susan Gitau tondũ rĩu nginyanagia na hau nĩ ndĩraigua tũkĩnid kaũndũ. Nĩ mũrabatara ushauri na saha. Ndaiguire motaro metagwo ushauri na hasa na saha na gĩthweri. Aya, kĩharo nĩ gĩaku, mũthĩ mũrenda kwarĩrĩria kĩ hihi? Asante. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ, arĩa marenda kwĩikia thĩiniĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ. Correct. Na tũgũkĩũrania nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo nĩ kũririkana wiki ĩyo yahĩtũkire Tuesday ĩyo ĩngĩ, twarĩ na atumia arĩa maikĩtie thĩiniĩ wa ũteti, nao nyingĩ ũmũthĩ twĩna mbeũ njĩthĩ arĩa merikĩtie thĩiniĩ wa ũhoro ũyũ wa ũteti. Tũkwenda kũmenya tu nĩ maũndũ marĩkũ maragerera meta mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũkũririkana mũtongoria wa bũrũri ararĩ nao 3,000. Correct, kũrĩa thingira wa iregi. Kũrĩa thingira wa iregi. Yes. Tũkenda gũkĩmenya kana mararĩ amwe acio, na ĩkorwo mararĩ amwe acio nĩ atĩa marahehereirwo. Kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ gwĩtwo Njenga mwena ihũra na timu yothe ya Kĩmũrĩ. Asanti sana, ngatho nyingĩ na rũcinĩ rwega mwĩroreri witũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Kaingĩ nĩ tugaga atĩ twĩna wĩingĩ witũ twĩta Agĩkũyũ, tũgakiuga ũrĩa tũrĩ aingĩ na ũrĩa tũngĩhota gwĩka maũndũ manene, no nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta twĩkwĩriganĩrwo twĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ. Mũnyite wega mũno, ngĩaria ũhoro wa bũrũri ndaria ũhoro wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Reke tũthikĩrĩrie mũthuri wĩ haha. Nocagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirione mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahaga ũrĩa twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macũmere nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩkamwo twĩroreire. Nyumba ya mũmbi twagĩa ngarari twagatwaria na mũgambo ũmwe kwĩragwo itha rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe tũrĩhuha coro kũrĩa kwarie njũkĩ ciĩraga ciĩna mbora ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirione mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahaga ũrĩa twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macũmere nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩkamwo twĩroreire. No tũgĩe mawoni matigaine no ti kuga atĩ nĩ twatuĩka thũ o mũndũ ena rũtha rwa kwĩyaria nĩguo aheane mawoni make no tũmaheane na gĩtĩo. Njũkĩ ciĩraga ciĩna mbora ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirione mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahaga ũrĩa twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macũmere nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩkamwo twĩroreire. Andũ aitũ nĩ tũririkanei mũthamaki maimaga kũrĩ Ngai ndarumagwo na ndacinoragwo arũkagwo na ciugo cia ũũgĩ no ndaigagĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Njũkĩ ciĩraga ciĩna mbora ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirione mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahaga ũrĩa twĩna indo nyingĩ na tũkerahĩra wĩingĩ witũ no twaga Erĩ nĩ marĩaga kĩene, ng'ombe nĩrĩkamwo twĩroreire. Alright, na igua ũrĩa mauga atĩ twĩrahaga twĩna ũingĩ witũ, no tũngĩaga kwaria na rũthiomi rũmwe, tũngĩaga kwaria twĩ ta nyũmba ĩmwe, tũngĩaga gũcokania ndundu, ng'ombe nĩ ĩrĩkamwo twĩroreire. Karibu sana, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Njamba ya wĩra. Ndina kaũru. Good morning. Na wageithio na wakiri Rehab. Oh, Mwathi. Ah, very nice. Arĩa andũ arĩ kũrĩa kwa the Rotary Club. No ragu kũmuona nĩ kawĩra. Kawĩra. Ndatigĩrĩra makĩhanda mĩtĩ na no maruta wĩra mwega. Very nice. Karibu sana. Na baba wao nĩ mũtwĩroreri mũno. Mũthuri ti Mwathi. Mũthuri ti Mwathi. Harĩa Gĩkũyũ rĩ. Mũthuri mũtwĩroreri mũno mũno mũno. Ageithĩke onake harĩa hothe arĩ mena nyina wa Rahab. Wakĩigua toro no ũratũhota. No tũrathiĩ. Jesu na arĩa akũre. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Karibu sana. Akorintho wa mbere 13 kamwari ga 13. Akorintho wa mbere 13 13 ĩroiga, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra, wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Ũrĩa mũnene makĩria irakora akĩrĩ mũthenya ũcio. Ndiĩ kana nĩ ũragĩtwarirwo handũ kana nĩ wakeirwo thwiti cia mumunyo. Yaigua atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ndĩ mũndũ wa rika rĩa Brendan. He kaũndũ ndaheirwo nĩ director Kang'ara atĩ nĩ wega ũkamenyaga kũrĩa ũrathiĩ, tondũ wahota gũgĩthiĩ nawe ũkore kwarĩ na mwarĩ guo kũu nake nĩ ingo ahithĩtwo nĩ mahũa nĩ ũkũra ũrĩa na me mahinda. maingĩ. Rĩu ũrona rika rĩrĩ njenga no nginya ona tũrabu handũ arĩa mahũthagĩra indo icio ũgathikagĩrĩria wahota gũkora magambo. Rĩu tũrarugire ngima na matharũ, coka ndathondekerwo gĩkombe kĩa iria igagatu, ndarĩkia hau no kera ndĩrokire. Niĩ ndakĩmĩirwo ngima. Ndarĩ ũndũ ta nganja. Ndaheirwo gakima na tũnyama twa ng'ondu. Rĩu mĩaka no ĩrathiĩ, rĩu tũrathiĩ tũkĩũragĩra nyama cia ng'ombe nĩ ũndũ wa ikambu icio na ũgacitimĩrwo, coka ũkaheo gĩkombe kĩa ndubia. Kerwo kera. Very nice. Ageni tukĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ. Ageni twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ na twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa mbeũ njĩthĩ na Njenga no wega kũmaririkania atĩ wĩthĩ ti kothi, ona arĩa marĩ mbere yao no marĩgĩũka. Gwatuĩka gĩcunjĩ kĩa kĩndũ 65% na me andũ me under 35 thĩinĩ wa Africa. Ũngĩoya ũguo woe kĩ mabũrũri matiganĩte na Africa nĩ gũkorwo ĩna andũ kĩndũ birioni 2 tũgĩkinya 2050. Kwĩna vision nyingĩ, Kenya nĩ 2030, ingĩ nĩ vision 2060, 62 kana 60 kĩndũ kau ũguo gũthiĩ ũguo harĩ maũndũ marĩa marageria na mbere. No kwaria maũndũ maya no maririo nĩ mbeũ njĩthĩ. Twĩna Sacha wa Maĩ, karibu sana. Ũrĩa ũguo Sacha, geithia eroreri woneka wĩna thayũ. Ndĩna thayũ. Kũhorera. Horerete mũno. Ngoragwo ndĩ mũhoreru tondũ ndĩna thayũ wa Ngai thĩinĩ wakwa, na ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rũrũ mũrega. Mũno mũno. No kwĩhorera. Umĩte mwena ũrĩkũ? Nyumĩte Nyandarũa. Nyandarũa ĩrĩa ĩmwe? Ĩni, Ndaragwa. Gwa mũthuri wĩtagwo Kĩoni. Wa mũhecimiwa Kĩoni ũcio nĩwe mũmbunge witũ. Yes. Na ona mami mwega umĩte o kũu? Ĩĩ. Umĩte Ĩĩ, ona mama kaunti umĩte kũu. Umĩte o Ndaragwa. Ndaragwa nĩ mũciĩ wa atongoria. Andũ a kũu matikomagĩra matũ, koragwo me mbere mũno. Nĩ hĩndĩ mũrathurana rĩa mũico, mũtigathurana rĩngĩ, nĩ mwĩrĩtwo ũguo? Hau nĩguo haragĩthiĩ no maũndũ mahota Constituency yanyu. gũcenjia, nĩ gũthiĩ nĩ marauga nĩ constituency nĩ kwehera, no tondũ tũrĩ o kuo thaa ici rĩ. Mũgakorwo kuo rũciũ. Nĩ tũgakorwo kuo rũciũ. Koguo nyende kũgeithia mwĩroreri rũcinĩ rwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Sasha wa Maĩ, Toguo mwaigua no Sasha wa maĩ ĩminaga nĩ njũĩ kũrĩ andũ matamenyaga Sasha ĩramini atĩa, ĩminaga the defender of humankind. Koguo nĩ kũmaanisha niĩ ndĩ defender wa humankind, wa rights cia human rights, na niĩ ndĩ wakiri in training, na nĩ ngoretwo ndĩ mũyuthi space-inĩ ya Jubilee Party, mũtongoria wa yuthi, na ngakorwo bado ndĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo Young Women for Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkoragwo gĩkĩrũmbũria maũndũ ma airĩtu harĩ kũiga thayũ, ũrũmwe na nginya inclusivity, ũrĩa airĩtu mangĩkorwo makĩingĩra ũhoro-inĩ wa leadership and governance. Koguo mau nĩmo maũndũ tũkoragwo tũgĩtindĩka, tondũ airĩtu twĩragwo nĩ the special maboraga in the special group, interest group. Aya nĩo yuthi, atumia na persons with disability. No ngacoka ngona mũno mũno hena gatithia gakoragwo ho mĩena-inĩ ĩgiĩ airĩtu. Ona twauga nĩ yuthi, airĩtu nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa the nature ya mũirĩtu ĩkoragwo reproductive system yake, reproductive responsibility, atĩ mũirĩtu nĩwe ũgũthiĩ akagĩa mwana, akagĩa family, nĩwe mũrori wa mũciĩ. Ũgakora rĩu akorwo nĩ ũtongoria-inĩ maũndũ make nĩ akoragwo rĩmwe na rĩmwe akĩhinyĩkĩrĩra maũndũ-inĩ ma ũtongoria. Koguo nĩkĩo ngakorwo ndĩ a very big champion, kana ngĩrora maũndũ mau ma airĩtu anini mũno mũno, nĩciĩta ngatha cia rũrĩrĩ na ngatha cia bũrũri, tondũ rĩu ĩgĩkoragwo ya national movement. Na so far so good, tuonete makinya, njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩtaranagĩria, no nĩ nyonete airĩtu aingĩ anini rika rĩakwa na gũcoka na thĩ, na nginya kuma 34 years gũcoka na thĩ, thaa ici nĩ meyumĩrĩtie mũno. Na kahinda gaka nĩ ti ta ũrĩa twarĩ gatene. So this time round airĩtu nĩ aingĩ mũno mũno maroka kũgĩra itĩ cia leadership. Itanariganĩrwo tuge nĩ ndĩracaria gĩtĩ kĩa women representative kũrĩa Nyandarua County. Tondũ ndũngĩtongoria, ĩragwo ya ndongoria ya thua cithuaga ciothe. Koguo no nginya ũtongorie na by setting an example. Koguo nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa women Wanarũgama representative. gĩtĩ kĩngĩ rĩngĩ kana rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere? Ndanarũgama Sony student leadership, hau nĩho ndanjirie ũtongoria wakwa. No in 2017 rĩ, twarũagĩrĩra Uhuru agĩcoke gĩtĩ-inĩ na gĩkundi gĩetagwo Warembo na Uhuru. Koguo To yarĩ nĩ kuonania nĩ kuonania Toyetagwo Uhuruto. Rĩu harĩ na Warembo na Uhuru na harĩ na Warembo na Uhuru, no ndeto yarĩ ĩmwe, twendaga mũnene wa bũrũri acoke, tondũ mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta nĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩnyita mbeũ njĩthĩ na njĩra ya hinya mũno, na especially airĩtu. Rĩu ũngĩrora cabinet yake in the national government, airĩtu arĩa akoretwo aigĩte kũrĩa ministry-inĩ, CASs, commissions, na mbeũ njĩthĩ makoragwo me kũndũ very important, itĩ ona tũtangĩeciririe mbeũ njĩthĩ no akorwo akĩingĩra. Koguo nĩ twendaga mũno ona acoke, and it is very sad rĩu nĩ ararĩkia term yake na agakorwo acetĩte pace kana onanĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ marahota kũruta wĩra wĩtĩkĩrĩke na iheo iturwa nĩgetha mahote gũthoma nginya ũrĩa thirikari ĩratwarwo na mbere. Nĩ State House we. Yarĩ State House. Nĩ gũtũhe icio kahinda gatarĩ kũnene. Ko nĩ warekere thingira wa iregi. Ningĩ twĩna Josephat Kamanya. Karibu sana Josephat. Thengiũ mũno ndĩritũ na Mike na mwĩrori wothe wa Kĩmũrĩ, kũmũgeithia rũcinĩ rwega, tũke tũkĩrung'e marĩa matũkoniĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũgerie gũbanga ma bũrũri. Kamanya gwitũ nĩ Kiambu County, Kiambaa constituency. Kwa Gacuri. Kwa Gacuri, itũra rĩa Gaciĩ, Kĩhara ward. Ah, okay. Na John ngwĩra Mike nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Karori wa harĩa Kagongo, naguo mũcarie na tũtikĩrĩ haha tũgĩcire. Ĩni. Asante. We ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Hustler Nation, twĩ mwena wa UDA, twagerie gũkĩrehe ũgarũrũku nĩgetha tũgerie gũthondeka thirikari ĩrĩa gũtwarithia maũndũ.